Kwa ihinda rĩa makiria ma miaka ĩrĩ rĩu, thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi ĩkoretwo ĩkĩheana ngũkũ kũrĩ atumia na ngũrũwe kũrĩ arume itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki makiri ma arĩmi anini kaunti-inĩ ĩno. Twambĩrĩirie kũgĩra ciituro. Ici nĩcio ciituro. Ici njogo ici nene. Nicio twambire kũgĩra nicio ndambĩrĩirie kũgĩra ngũkũ cia Wamatangi. Rita rĩa mbere nĩ atũire ngũkũ 10 tũcui 10 nĩ ndokire ngĩanjia ngĩtũrora wega ngĩhe irio ngĩhe ndawa ngũkũ icio nĩ ciakinyire handũ igĩciarana mũno. Arĩa managunĩka na mũbango ũyũ matongoretio nĩ Maritha Mũgũre makiuga mũtũrĩre wao nĩ ũcenjetie amu nĩ mahotete kwandandũra ũrĩmi wao mũnini na rĩu nĩ marahota kũrũgamĩrĩra mĩtũrĩre yao na kũrũgamia famĩlĩ ciao na ũrĩmi ũyũ, rĩu makĩenda atongoria gũthitũkanagia ũteti na ũtongoria. Mũtũrĩre wa atumia nĩ ũgarũrũkĩte tondũ rĩu ũrĩa mathiaga mabuti rĩu matithiaga tondũ nĩ mekũhota kũgerera ngũkũ icio cia Wamatangi na project ciake, nĩ ũkuona mũndũ nĩ areyonera mbeca ciake, koguo nĩ mahotete gwĩteithia na makahota kũrũgamĩrĩra mĩciĩ yao ona makahota gwĩka maũndũ manene. Ingĩona wĩra nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ njaga nginya ngũkũ ngendia okorwo nĩ ta ngũkũ 3 icio nĩ 3,000 njogo ta rĩu ici ũrona haha ici nene twendagia 5,000 rĩngĩ. Arera ndefu nao maheo metĩkĩre gwĩteithia nĩ ũndũ wa ngũkũ tondũ ngũkũ nĩ njega biũ, baida nĩ njega biũ, nĩ mena matumbĩ makendia na tũcui. Gavana Kimani Wamatangi akiuga nĩ ahotorete gũcenjia ũteti wa Kiambu na njĩra ya gũcenjia mĩtũrĩre ya aikari a kaunti ĩno na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mbeũ njĩthĩ tũkarĩkanĩra haha ongorwo nĩ mwanake aya maratũraga gũkũ maikaraga matuka-inĩ etereire atĩ he mũteti ũkũgera hau amwĩte akanengerwo 100 acio nĩo ndĩrathiĩ ngahĩtũkũrwe. Anake acio wona wathi wamanyita ũkamũnengeraga kũrũwe kamwe na ũrĩa ũngĩ magacokanĩrio marĩ anake 50. Atumia aya heaga tũcui acio nĩo tene mareragwo atĩ moke maikare mainĩre andũ nĩgetha aina akaheo 100 acio nĩo ndĩreheria nao nĩgetha nake tũmũhe gĩtĩo gĩake na mũtũrĩre wake akorwo na kaũndũ egwĩka. Ndamũnengera tũcui 5 tũgacemania rĩngĩ kamũnengera tũngĩ 5 gũkinya 10. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kaunti-inĩ ya Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.